Metĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na nĩgetha gũkorwo makĩhũrana na ciĩko cia kuoha nda marĩ andũ anini, makĩria marĩ macukuru-inĩ wa Toroso kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon. Igongona-inĩ rĩa kũu rĩa ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ na rĩrĩa rĩrũgamagĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩa Emerging Leaders Foundation, nyiti itemi matiganĩte nĩ macoketie ngatho oro hamwe na gũkĩũria mbeũ njĩthĩ makorwo magĩthemana na ciĩko ici cia kuoha nda marĩ anini, harĩa arendekithĩtie andũ amwe kana andũ 14,000 harĩ o mweri na nĩgetha makoragwo makĩhũrana na nda cia gatene. We as a county, the statistics zenye ilitoka juzi, sisi tunaongoza kwa mambo ya mimba za mapema. Kusema kweli, wapendwa, mtoto wa miaka 10 akipachikwa mimba, what do we expect out of that kid? Because at the end of the day, pregnancy, it's a journey. Watoto wetu wadogo wa primary wanafanya abortion kila siku and nobody cares. Nobody is fighting for them. You see this percentage of youth wenye wamesoma, wamefika mbali, it's only 20 or 30% of them. Most of them wakipata mimba, they get very small hiccups. They live their life there. Tukirudi miezi 2 nyuma yetu, mkinisikiza, tumepoteza watoto 17. That is from the age of 19, kuanzia miaka 19 mpaka 10. Hao ndio watoto tumepoteza kwa sababu ya mimba za mapema. Service and the Youth Day of Service is an initiative that really taps into the creative ability and capacity of young people to create local solutions for their communities. As a county, 14,000 teenage pregnancy. That is for the 3 months that we are having in this quarter. My people, mtoto akipata mimba kwa njia moja ama nyingine anaweza fariki kwa sababu ya hiyo mimba. As waziri wa gender, as waziri wa gender and Okora can attest, there is an action that we have taken that is really going to hurt somebody. Wanaweza. Vijana tunaweza. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba, Madam Waziri, serikali iendelee vile inafanya ya kaunti hii ya Bungoma kusaidia vijana wetu. Through the Youth Day of Service, this is our second time. We started last year, we were here in Bungoma, na vile Chebet alisema, and the Youth Day of Service happens across Africa.